Mwiroreri marĩtwa makwa njĩtagwo Florence Wangari kana wa Kambera. Kambera nĩ rĩtwa rĩa wũini ndaheirwo tũmĩaka tũingĩ we, na nĩ ndĩtĩaga nĩ gũkorwo ndĩ mũini tondũ gwĩciria harĩ atumia aini kuma mũtigairĩ ehera Queen Jane nĩ ndacokire hana ta Queen of Mũgithi. Na nĩ nderete aini aingĩ mũno, nĩ aingĩ mũno ndĩmarerete me thutha wakwa, ona arĩa itarerete mokĩte thutha wakwa njugaga no ciana ciakwa, na nĩ ngoragwo ndĩmendete mũno hakwa personally. Nĩ nyendete aini mũno tondũ ngoro yakwa ĩkoragwo ĩ theru kũrĩ aini othe, macambĩki othe na arata. Na nĩ ngenaga mũno ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũndehe thĩ ĩno na akĩhe kĩheo kĩa goro kĩu kĩa wũini, tondũ ti mũndũ wĩheaga, ti mũndũ wĩtuaga star, nĩ Ngai ũmũtuaga. One ndaigua wagweta Kambera, no ũgerie hihi gũtarĩria rĩtwa rĩu? Rĩtwa wa Kambera ndaheirwo nĩ Queen Jane thutha wa kũina, nĩ njugaga maingĩ thutha wa kũina rwĩmbo rwĩtagwo Kambera nĩ rwa Kĩmbere. Nĩ ngwĩya mũkwane, nĩ ngwĩya mũkwane ngũrũke nake nginya kĩndaruma, mũrũme amuonage kiria ta njũkĩ, ũi Kambera ndũke nguongore. Rwĩmbo rũu nĩ rwatũmire njĩtwo nĩ Queen Jane wa Kambera, nĩwe wanduire rĩtwa rĩu na niĩ ngĩrĩoya tondũ nani ndakenire mũno na ngĩtĩa mũno nĩ gũtuo rĩtwa nĩ legend. Rĩu naniĩ ngĩrũma ona maũndũ-inĩ makwa mothe ndĩĩtaga wa Kambera. Ona ingĩkorwo na kaũndũ gakwa hihi ngwenda gwĩka atĩ nĩ wa Kambera. Na wa Kambera ĩgĩkĩmenyekana bũrũri mũgima, ĩgĩkĩmenyekana thĩ ng'ima tondũ nĩ ngĩkĩũĩkaine. Kamũira wĩtĩte rĩu, kamũira ũhetwo rĩtwa rĩu Kambera rĩ, ngwĩciria na hau kabere he karĩtwa kangĩ hihi wakoragwo ũkĩĩta? Niĩ tũmarĩtwa nĩ tũingĩ ndandetwo tondũ rĩu ndaciarwo ndakĩheirwo rĩtwa Wangari no ndetagwo Damaris. Ngĩcoka rĩtwa rĩa, reke njuge rĩtwa rĩa mami rĩa ũrĩa nduĩtwo rĩ nĩ Lydia Wangari. Ona maicani ona aheo mwana amũtuire Lydia Wangari. No rĩu rĩrĩ rĩtwa rĩrĩa ndatuirwo na nĩ niĩ nduĩtwo nyina wa mami. Ona ndagĩcokire ngĩbatithio Damaris, ngĩcoka ngĩigua Damaris tinangenia, ngĩbatithio rĩu Florence Wangari. Ona ndĩnjĩrĩga kũbatithio oro rĩu nĩ kanitha wa Catholic tondũ rĩu ndĩ mũ-Catholic. Ũini ũkoretwo ũgĩgũtawala na njĩra ĩhana atĩa? Ũini nĩ ũndwarĩte wega tondũ ũini nĩ njugaga kaingĩ nĩ ũndwarĩte wega, nĩ ũngũrĩire mũgũnda, nĩ ndĩaga nganyua, na ciana ciakwa nĩ njĩkĩte atĩa, nĩ ndĩcitwarithagio wega. Woka ũini-inĩ rĩ, wamũkĩrirwo na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ndamũkĩrirwo na njĩra nene mũno tondũ ona Queen Jane nĩ anyamũkĩrire na njĩra nene na twarĩ ndũgũ, ona ndatindaga gwake. Rĩu ona niĩ no ndakĩmenyaga makinya marĩa hihi itangĩahotire kũmenya, ndamenyire through we. Na kuma hau nao andũ makĩnyita tondũ nacio nyĩmbo iria ndokire na fashion yakwa ya nyĩmbo cia okorwo nĩ aciari, gũcokeria aciari ngatho. Fashion ya kuga atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ appreciate maũndũ marĩa mũciari agwĩkĩire. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtĩa andũ arĩa marĩ igũrũ rĩaku. Rĩu maũndũ ta macio fashion ĩyo ĩgĩũka, ona ngĩũka nyĩmbo cia wendo, yani na ngĩcoka ngĩmenya atĩ thĩinĩ wa rwĩmbo nĩ ũkarũikarĩra thĩ, tondũ ndũngĩhota kũina rwĩmbo ũkauga nĩ watunga rĩu na nĩ wathiĩ kũrekondi, no nginya rwĩmbo rũikarĩre. Hĩndĩ ĩyo itũ ya tene twainaga nyĩmbo ũkarũikarĩra ta mwaka mũgima, na nĩ wacenjagia maita maingĩ mũno tondũ nĩ ũrathiĩ handũ ũkaigua hau ndingĩaugire ũguo, ingĩaugire ũna, hau ndingĩaugire ũguo. Ũguo ũkĩruta rwĩmbo rũu twarutaga nyĩmbo thuranĩre.
ona nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ njikaraga mũno itekũruta no na niĩ njikaraga nĩ ũndũ wa gũikara ngĩthuranagĩra nĩkĩ kĩu ndĩrauga nĩkĩ kĩu ndĩrera andũ to kũringana na mĩaka yakwa ti ũhoro wa gũkĩrũgĩrĩra nyĩmbo no nginya wĩke atĩa na nĩkĩo wonaga nginya ona nyĩmbo cia hau kabere itigathira fashion tondũ nĩ kĩndũ gĩthuranĩre. Tondũ nĩwakiuga ũhoro wa wendo rĩ, wendo ũyũ ũrainĩra ũhoro waguo rĩ, nĩ gathabarĩ wahĩtũkĩire kana nĩ story waiguaga? Nyĩmbo cia wendo rĩ tũinaga mĩthemba mĩingĩ mũno, nĩ tũinaga ona rwĩmbo ũhĩtũkĩire gathabarĩ na nĩ tũinaga rwĩmbo mũndũ ũngĩ ahĩtũkĩire gathabarĩ no ndũngĩhota kũina ũkiugaga nĩ mũndũ ũngĩ ũhĩtũkĩire koguo rĩu ithuĩ tũtuaga nĩ niĩ hĩtũkĩire gathabarĩ kau, nĩwanyita rĩu ũkauga nĩwe ũhĩtũkĩire rĩu ũkaina tarĩ we nĩgetha rwĩmbo rũu rũgĩe cama na nĩgetha rũteithie ũrĩa ũngĩ tondũ wona waina nĩwe he mũndũ ũngĩ ũkaga ũyũ karĩ nĩonete. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo na mathĩna mageragĩra mathĩna maingĩ ũkaina ũhoro wa mathĩna ta macio. He nyĩmbo nyingĩ mũno tũinĩte cia mathĩna cia ũrĩa atumia mahikagio magatigwo mĩciĩ we wathiĩ gũthũkũma ũkariganĩrwo nĩwatigire mũtumia mũciĩ rĩu no nginya wĩine ũkaina tarĩ we ũreka atĩa nĩgetha rwĩmbo rũu nĩrũgũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ nake mũndũ ũrĩa waigua arahinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ no tũgarũraga andũ na nyĩmbo icio tondũ mũndũ nĩauga ndikwenda kũhinyĩrĩria mũtumia wakwa reke manjoke rwĩmbo rũu rũkamũhutia tu ũkaigua nĩacoka. Harĩ nyĩmbo icio ciothe rĩ rwa wendo nĩ rũrĩkũ wandĩkire ũrikĩire mũno? He rwĩmbo rwĩho ndainĩte rwĩragwo haya mũnyendi wakwa ngwĩka atĩa nĩ ũrĩa wandũria rũmande rũrũ rwa wendo na ũrĩa ndĩrakũnengerete ngoro yakwa yothe ngiugaga atĩ no gagĩkuũ gĩgatũtigithania nawe. Rwĩmbo rũu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube ũrũ search no rũkũgegia mũno tondũ nĩ rwĩmbo rũraihu na nĩ rwĩmbo rugĩte ũhoro wa ũrĩa mũndũ wahikirio gĩtwarwo gĩcagi ũkĩonio harĩa ũrĩkombaga ndũkũrĩha rĩu nginya rĩu mũndũ ehithage kĩoro ona mũndũ tondũ nĩ ũrĩa agĩthumbũrirwo nĩ kũrandũra mathirĩ wathiĩ haha hena mathirĩ wathiĩ haha hena mathirĩ wathiĩ haha hena mathirĩ nĩwona rĩu maũndũ ta macio. Ũrĩ wendo-inĩ rĩ gũtiagaga kĩndũ gĩtagwo heartbreak nĩ rũrĩkũ hihi wandĩkire thutha wa kũ heartbreak? Nĩ nyingĩ nyĩmbo nĩ nyingĩ mũno cia heartbreak nyĩmbo cia heartbreak nĩ nyingĩ mũno kũrĩ nginya ona iria twacokagia tiga kuga atĩ no ngawarĩrwo wĩ maithinga mũnyendi wakwa menya mwĩhĩtwa nĩ ũrĩ nyoni na gũkorwo nĩ ũrimũ ũrĩa ũrarĩ wa wũirĩtu mũnyendi wakwa ndũkahananie na Herode ithe wa mami ona kaba ũndũme gwitũ ngarutwo mĩtugo ya ũtumia wũiganĩre. Nĩwaigua rĩu rwĩmbo ta rũu nĩ mũndũ rĩu tondũ rĩu arakara ndagĩka ĩmwe tu na akũingata no nginya ũkĩina ngoro ĩkĩinamĩte ona kaba oke akĩndũmĩte ngakĩrutwo mĩtugo ngĩcoke. Rĩu wa nyĩmbo rĩ hihi we nĩ ũrĩ wandĩkĩrwo rwĩmbo? Niĩ ndirĩ ndandĩkĩrwo rwĩmbo na ndirĩ ndandĩkanĩra no nĩbundithagia mũndũ ngamuonia rwĩmbo rwagĩrĩirwo nĩ ũkaina ũũ ũgakinya hau ũguo stages nĩgetha rũkagĩa na cama na nĩgetha rũkagĩa na understanding. He handũ ũkũgwetete ũhoro wa nyĩmbo cia thikũ ici na cia tene cikoragwo cina ngũrani kũringana nawe rĩ nĩkĩĩ ngũrani yacio ikoragwo ha? Kwĩ ngũrani tondũ rĩu thikũ ici cia rĩu rĩ ũraruta rwĩmbo na waruta tondũ ũrarutunga na ũkarũtwara rwĩmbo rũu rũgĩa na taste tu ya andũ hĩndĩ ĩrĩa rwoka tondũ nĩ rwerũ na kaũndũ kega no within makuga ndagĩka ĩyo no ta ũrĩa ingĩkwĩra wĩ mwega kũhana atĩa tũgakenanĩra wona mwatigana ũhoro ũcio nĩ ũkũririkana rĩngĩ rwĩmbo rũu nĩ ũkaigua rwĩmbo rwahitĩte rwagĩrĩ ona nginya ũringanie karwĩmbo kahitĩte nĩ gathirire ũkarigwo nĩ atĩa gwathire tondũ karĩ gacama ta thaa icio na gathiri o hĩndĩ ĩyo tondũ gatirĩ na kaũndũ karahutia mũndũ ũrĩa hagĩrĩire. Ithuĩ tũgĩkũra rĩ kana niĩ ngĩkũra rĩ he nyĩmbo wathakaga cia one lead guitar
gwathire atä ũkĩingĩra mwena ũcio? Nĩ ndekire atĩrĩrĩ, nyĩmbo icio nĩ ciahũrĩtwo live. Niĩ nĩ remix ndekire, nĩ ciahũrĩtwo live na ngĩcoka naniĩ ngĩciĩka remix. Rĩu thutha wa gũciĩka remix rĩ, no nginya nacio ikĩgĩa cama na andũ magĩtuĩka understand makĩcinyita tondũ ona matiekaga atĩa. Na ngĩmenya gũcina one lady guitar tondũ gũtiarĩ one lady guitar ĩngĩ, no one man ciarĩ kuo. Ũguo rĩrĩa ndaingĩrire na one lady guitar, andũ makĩona kaũndũ kau karĩ kaũndũ unique na gakĩamũkĩrwo nĩ andũ. No ũgerie hihi gũtarĩria atĩrĩrĩ, one lady guitar ĩno rĩ, nũ wamĩ introduce rĩ? Tondũ kwarĩ na one man na one lady rĩ, ici one man na one lady rĩ, no okire na kĩũndũ kĩu? Kĩũndũ kĩu rĩ, kĩa one lady rĩ, one man ndingĩmenya nũ wokire nakĩo tondũ Salim nĩwe twamũmenyire na mbere na one man. One lady nake mũthuri wĩtagwo Peter Kĩgia wa Esther agĩciria no tũgĩke one lady na yũke ũndũ, nĩwe wanjĩtire na tũkĩmĩthondeka. Tũrĩ o hau rĩ, gũkũ online rĩ, gũtikĩagaga maũndũ na nĩ tũgũkĩonangĩte show nyingĩ mũno, tũkona mbica ciaku na nyĩmbo ciaku igĩ-trend. Kaũndũ kau na rĩngĩ kwĩna trolls cia haha na harĩa, kaũndũ kau we rĩ, ũrakoya na njĩra ĩhana atĩa? Kaũndũ ta karĩkũ ka online? Online trolls, nĩ ũrĩ warumwo online? Mũno makĩria. Reke ngwĩre, no niĩ ndirumagwo nĩ andũ arĩa maniarĩte, na nginya tene rĩ, na ti kũrumwo mũndũ akani force atĩ kũnuma. Ndĩrambĩrĩirie kuona oro rĩu ndĩrathiaga Kiharu Technical College, nĩ thiaga ngĩkaga atĩ nĩ ũndũ wa kũ-market cukuru, tondũ cukuru ũcio nĩ cukuru wĩkaga wega mũno wa Kiharu Technical College, na nĩ ũgeretie nĩ ũndũ wa kuoya ciana ici nini, ciana igathiĩ gũthoma igeka atĩa. Ũguo cukuru ũcio nĩ njũrũrĩte bũrũri ũyũ mũno, tũthiĩte Laikipia, Nyandarua, wherever. No thĩinĩ wa harĩa tũkĩ-dance kana kũina rĩ, rĩu no nginya ũthiĩ ũkaina na nĩgetha ũkahe andũ nĩkĩ gĩtũmire wĩke atĩa. Rĩu harĩa mitandao-inĩ no nginya ũgathiĩ rĩngĩ, nĩũĩ maumbire ma mũndũ nĩ Ngai wombire mũndũ. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ andĩkĩte sasa ni nini huyu anatingiza hapa, kama tako kanakaa mkimo ya 80. No nĩ ndarora gabica kau rĩ, ngona nĩ twana, ũkarigwo atĩ rĩu tũtũ tũkarorana kũ tũtũ Ngai. Ngai witũ ona no amahũre ihũra rĩũru mũno, matiramenya nũ mareka atĩa. Ũkona mũndũ atĩ kwani huyu alikuwa anaumbwa akiwa chura, hana nyuma. Ũkarumwo. No rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, matiramenya nawe no gũ-trend ũra-trend, rĩu andũ makenda na ũgakĩigua Wangari tũcambithie biũ, tũcambithie biũ Wangari. No rĩu nawe rĩ, nĩ wĩra ũrĩ, matinde makĩaria, no we wĩ wĩra ũgĩethera ciana ciaku, ũgĩetha ũtũũro waku, ona ũgĩethagĩra ciana iria ingĩ cithome nĩgetha ikahota gwĩka atĩa, onacio kwĩiga wega. Rĩu ndikĩmakaga niĩ nĩ ũhoro wa gũtinda ngĩrwo ũguo, ona no ngoraga makiuga kwani huyu cũcũ acomangĩ message, tondũ ndimacokagĩria, ũkũmacokeria ũmere atĩa? To marorire ũguo ũkametanĩra na igũrũ. Ĩni tondũ rĩu we wĩna ũgĩ, onao matirĩ nĩkĩ, na niĩ ndiandĩkaga ona ndingĩraga kĩgeranio, na ndirĩ nderumĩra mũndũ. Nĩ ũrĩ wanyitwo nĩ depression nĩ ũndũ wa trolls ici cia online? Nĩ ũndũ wa? Kũrumwo gũkũ online. Niĩ nĩ gũthekathekaga ngenaga mũno, na nĩ njugaga atĩ reke nyambe nyingĩre nyone ũrĩa ndumĩtwo. Rĩu rĩ ngagĩthoma rĩ, niĩ ndingĩnyitwo nĩ depression nĩ ũndũ wa tũmaũndũ ta tũu. Ngoro yakwa no nyũmũ nĩ nditũ, na tondũ ti ũru ndĩreka. Okorwo nĩ mwĩrĩ ta ũcio rĩ, na thutha ndikĩrĩ, nĩ Ngai wanyũmbire na nĩ amenyire nĩkĩ gĩatũmire anyũmbe ũguo. Anyũmbire ũguo ndĩmũkenagie tondũ ndĩ mũbũrano wake, ũrĩa twĩragwo kũhuana kana kĩnini ũguo anyũmbire nĩguo ndĩ, na anyũmbire ndũrĩ ũguo, na ndũre njĩraga rũrĩrĩ, tondũ reke ngwĩre ũyũ nĩ ũtungata.
Wĩini nĩ ũtungata tiga nĩ andũ matamenyaga. Na ũtungata ũcio no nginya ndũtungate nginya rĩrĩa ngathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Nĩguo. Rĩu we warie kana ndwarie, we Ngai nĩwe ũgũgũtuĩra. We waruma na Ngai agũgũtuĩra, ũrĩgũthaga ũkaboko nĩ Ngai. Niĩ ndirĩ ho na ndingĩkwĩra ũndũ, no thekire. Rĩu rĩ, andũ magakorwo makĩũria atĩrĩrĩ, nguo ici Wangari ekagĩra agĩthiĩ kũu ũrauga Kĩharo Technical rĩ, ici nĩ nguo itonekaga na andũ. Nĩ mũndũ waku ũkoragwo nake wa gũgũtumĩra nguo icio kana? Niĩ ona ndirĩ fashion designer. Aca, niĩ ingĩthiĩ njemanie na kĩndũ kĩega njuge karĩa nĩko ndĩrekĩra, ngekĩra. Ĩrĩa nĩyo ndĩrekĩra. Ndĩnjĩkĩra nginya ingĩ njĩtagwo mermaid wetu, mermaid. Angĩ makauga atĩ huyu ni Dolly Parton wetu. Icio nĩ fashion ciakwa, niĩ nĩngenaga ngĩkĩra, na ngakena ngĩina. Nĩguo. Yes, rĩu tũgĩũke harĩ mweri ũyũ rĩ, ũkoretwo wĩ mweri ũhana atĩa harĩ we? Mweri ũyũ? Niĩ ona ndũngĩuga mweri ũyũ ũngĩuga mwaka. Tondũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩngoretwo na maũndũ deeply mũno na mandindĩkĩte. No nake Ngai witũ akĩrĩ o hamwe naniĩ. Niĩ ndarwaririe aciari akwa makĩrwara, na nĩndindĩkanĩte nao mũno mũno mũno. Ngũririkana hĩndĩ ya corona nĩguo ndatigirwo nĩ my dad. Nĩngũkwĩrĩte niĩ Ngai, o thĩinĩ wa mũciĩ ngwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa Ngai acagũraga ũngĩhota kũrũgamia kana tũmaũndũ ũguo. Nĩguo mũndũ wa gĩthũngũ mawĩtaga breadwinner. My dad nĩatigire hĩndĩ ĩyo ya corona. Ngĩcoka rĩu ngĩtigĩrwo my mom, na my mom arĩ o mũrwaru onake, na my brother. Ndatindĩkana nao. My brother aratũtiga mwaka ũyũ mweri wena. Nĩguo twamũhurũkirie. Twamũhurũkia ngĩgĩtigĩrwo na my mom. Ndiratindĩkana nake. O ndwari ĩyo ciarĩ o nene nginya kũndũ ndekire harambĩ, na no ndagĩteithĩkire, na mami witũ agĩtuĩka kwanza wa kũhona. Arĩ na mũrimũ mũru mũno wa kũng'araga thakame. Na nĩnjokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ nĩgetha tũthiĩ twĩke harambĩ, nĩndathire kanitha-inĩ wa Bishop Ben JCM. Na ndathire na ngĩmera niĩ ndĩrenda tu mahoere Ngai niĩ harambĩ ya my mom ĩga succeed na mamu ahone. Na nĩnjugaga niĩ nĩ kũringana na mahoya marĩa mahoirwo nĩ andũ a kanitha ũcio na wĩtĩkio wakwa. Twarĩkia gwĩka harambĩ, my mom athiĩ thibitarĩ, oragio nĩkĩ aranyuire, nĩkĩ araheirwo, mũrimũ ũcio ũgĩthira. Mũrimũ ũcio ũgĩthira. Mami agĩtigĩrwo na mũrimũ rĩu wa cukari na pressure na higo nĩciamũchezaga kiasi. O ũguo. Rĩu okorwo nĩ mũrimũ wa higo mami nĩarathiĩ akanyua miura ya mbembe ici ngũrũ cia kũgethwo. Ũguo higo ciake nĩarahotaga gũthambia na maĩ macio. Rĩu ũhoro wa cukari na rĩu twagĩũka mũciĩ rĩ, ngĩra Ngai hau nĩ wega tondũ rĩu ndĩramũ treat na ndawa. Niĩ ndĩragũraga ndawa o wiki. O wiki nĩndĩragũraga ndawa cia 2,000. Every week, every Saturday. Ona itarĩ kuo ndatũmanaga na nduthi gũkũ atwarĩrwo ndawa. Rĩu twathiĩ ũguo kũrĩ kĩndũ ta wiki 3 rĩu thiru rĩ, akĩanjia kũrĩo nĩ nda. Arĩo nĩ nda twamũtwara thibitarĩ rĩ, akĩrwo ena H pylori. Erwo ena H pylori agĩtiritwo, aranyuire ndawa wiki ĩmwe. Wiki ya kerĩ araremwo. Auga kanua nĩ karũrire ndarahota gwĩka atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ nda nĩ gũtahĩka. Nĩguo twamũtwarire thibitarĩ. Kũmũtwara thibitarĩ athire akĩrwo ndawa icio no nginya ũnine mũkũrũ. Icio nocio na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Twainũka twaninire thikũ 2. Ngĩigua rĩu nĩahotekire biũ. Ahoteka nĩguo rĩu ndamũguthũkirie thibitarĩ mweri 4. Tũgĩtinda casualty kuma thaa 4 nginya thaa 5 cia ũtukũ. Casualty gũkũ agĩtangĩkĩrwo. Ndagĩtarĩ icio nĩciageririe mũno, nĩciamũtangĩkĩire ũrĩa kwahoteka. Na
Rĩakinya thaa ithano tũkĩrwo rĩu athiĩ wondi, tũkĩmũtiga wondi, rĩu tũkĩmũtiga ekĩrwo mĩrukĩ. Twauma kĩndũ thaa thita, ndiũĩ kana nĩtwakinyĩte handũ hanene, tondũ ndauma ũguo ndaingĩra maguta-inĩ kũnyua betũrũ rĩ, nĩguo ngĩona mũndũ akĩ flash, no nĩ mandagĩtarĩ ma flashire, ngwĩciria mendaga kũhũrĩra, mahũrire makĩona mahũrĩre ngĩrenga. Niĩ ngiuga ĩ nũũ nake wa flash na ndireka atĩ nĩngũhũra ndakinya, no ndiatindanĩire ngĩhũra, ithuĩ tũkĩinũka. Tũkiuga tũkũroka tene biũ, by 6 nĩguo twarokire na my sister. Twaroka nĩguo twagĩkorire tweragwo rĩu rũgano atĩ ona tũtirakinyĩte ha, mamu nĩarahurũkire. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ, niĩ nderwo ũguo ngĩigua ndathirwo nĩ hinya, ndamenya ũrĩa thĩnĩkĩte na ndekaga ũguo othe nĩgetha mami witũ tũkoragwo twĩ nake tondũ nĩ arĩ mũndũ mwega mũno, we nĩwamuonire, nĩatwĩkagĩra hinya mũno mũno makĩria. Rĩu ndĩrarigwo ndĩheagwo hinya nũ, no ningĩ Ngai witũ arĩ oho tondũ no arĩheaga hinya. Rĩu maitũ agĩkĩhurũka ũguo, ndirĩ ũndũ ũngĩ ndahotire gwĩka no nĩndekĩikirie mitandao-inĩ na ngĩtũmĩra nginya aini tũmecĩnji, ũguo aini othe, mũndũ ndakanakiuge ndekire atĩa, nderire na arata na rĩu andũ a kanitha. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu maitũ tũkamũhurũkia Jumatatũ. No ndĩrenda gũkwĩra kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ wiki ng'ima, tondũ nĩaikara mũno tondũ akua harĩa angĩ marakuĩte kĩbara gĩkĩ na kĩngĩ kĩ harĩa. Ũguo tũrambaga gũthika acio, tũgathika ũcio, rĩu mami witũ nĩwe ũrarigĩrĩirie. Ndĩrenda gũkwĩra tiga nĩ macambĩki, arata, aini gũtirĩ mũndũ warĩtie ũndũ. Aini magũkirĩire gũgũkirĩra. Ĩĩ, no ningĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, ndũngĩtuĩra mũndũ mũthenya ũtarĩ mũtuku, tondũ nĩwona tũtigĩkinyĩtie mandi na tũtikĩmũhurũkĩtie. Mamu wanyu rĩ, ahurũkire mũthenya ũrĩkũ? Ahurũkire aramithi. Wa kana? Mweri inya. Mweri inya. Ahurũkire mweri inya, onanga kwarĩ Thursday, I think so. Ahurũkire mweri inya. Tũrĩ o hau rĩ, ngwatanĩro yaku na mamu wanyu ĩrahanaga atĩa? Ngwatanĩro itũ na mami ĩrarĩ very deep, tondũ tarĩu nĩwaigua nĩndakuĩrĩirwo nĩ baba na nĩngũĩrĩirwo nĩ my brother, no kĩũndũ kĩrĩa ndĩraigua ũguo kuma mami ahurũka, ndirĩ ndaigua kĩũndũ ta kĩu. Ndĩ mũndũ ũmwe wĩ thĩ biũ kũhinyĩrĩrĩka, tondũ tũrarĩ ũguo na mami, ngwatanĩro njega mũno, tondũ rĩu onakorwo nĩ maũndũ ngĩka gũkũ nĩwe ndĩrathiaga kũria, ngĩthondeka maũndũ ũguo nĩwe ndĩrathiaga rĩu tũgwĩka atĩa, no rĩu rĩ, ti ũhoro twatigwo na my sister. My sister akoragwo Ng'arua, ũguo niĩ ndona njikaraga o hakuhĩ na mami. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũrĩtũraga ũririkanaga ka mamu wanyu? Kaũndũ ka mami witũ karĩa ndĩtũraga ndirikanaga rĩ, nĩ atĩ mami witũ ararĩ ũmwe wa kanitha mũno, ona na my dad, na nĩmakĩte kanitha biũ wega o ũũ wega. Ũguo nĩndĩtũraga ndirikanaga mami witũ, ndaigua nĩtũhinyĩrĩrĩkĩte rĩ, ona itarĩ mũndũ ũngĩ wa gũthiĩ kũndeithia, nĩndĩthiaga kanitha icio makĩte, tondũ ona nani mwenyewe ndanamateithĩrĩria na harambĩ cia kanitha, ndanaruta wĩra wa Ngai. Ũguo ndingĩigua hinyĩrĩrĩkĩire nĩndĩthiaga kanitha ĩyo, ona ndahutia ũguo, hutie rũthingo tu rwa kanitha ndĩna mathĩna, nĩndĩrĩhutagia ngera Ngai atĩ nĩũndũ wa mami na wĩra ũrĩa anaruta, tu Ngai atuĩke wa kũnjiguĩra tha. Tũrĩ o hau rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ hihi mamu wanyu arendete kuma kũrĩ we, ũraigua agĩkwĩra Wangari kaũndũ gaka rĩ nĩkangenagia mũno? Mami nĩaranjĩraga nĩakenaga mũno, nĩ tondũ ũrĩa anyitagĩrĩra ciana citũ. Nĩngwĩrire ciana citũ rĩu ona nginya my sister ta ũcio twatigwo nake, nĩ my sister ũtarĩ na hinya, tondũ nake nĩwe wĩikaragia na ndakĩrĩ financial ũguo, aikaraga ũguo na nĩndĩmateithagia. Na akorwo nĩ ta mũtumia ũcio wa my brother ũratigirwo, no niĩ akoragwo arorete ũguo. Rĩu mami nĩanjĩraga Wangari ndũkanarekererie ciana ici, Wangari ciana ici ũguo ona ndĩmacokanĩrĩirie mũgaikaraga kĩ,
Uguo we umenyage nĩ njĩkaga atĩa, na ngoka akanjĩra atĩrĩrĩ, Wangari ciana ici ingĩ ndĩcirathimaga nĩ ũndũ waku. Niĩ ndirĩ arĩa maugaga to nwoka na kĩondo kĩihũire ngaga kũrathima ũcio ũngĩ. Ũguo mami nĩ anjĩraga ciana icio ndĩcinyitĩrĩre na ndĩmerage maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara. Wa kũigua igue, wa kũregenyũka aregenyũke. Tũgĩũke haha aini, he kaũndũ wa gweta atĩ aini ti ta marenda gũkũnyitĩrĩra. Aini rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtumia wĩna mĩaka yake na kũrĩ ũndũ itahotaga. Niĩ ndĩ mũndũ wendete ũma na waragania. Ta rĩu na niĩ ndingĩaga kuga ũguo tondũ nĩguo kũrĩ rĩ. Aini mendaga handũ mũgũthiĩ maigua nĩ wakuĩrwo moke nĩgetha marute wĩra wao, mete andũ no nĩgetha nawe kanyamũ karĩa mekuona rĩ, nĩwamenya we ũkũneo kanyamũ kanini, nao mbeca icio ingĩ meke atĩa, meteithie nacio. Na nĩguo gũthiaga. No rĩu we ũngĩregana nao rĩ, we ndũrĩ mũndũ ũkona. Nĩ tondũ we ona mangĩgũka magwĩkĩre hihi ndũngĩtĩkania atĩ makue mbia, we ũtigwo na kĩ. Na nĩkĩo wonaga tũmaũndũ tũingĩ nĩ thikũ ici andũ me wĩra, ngiuge ta Shilũ wa Auckland, nĩma andũ me wĩra. Na ona wona ũguo, rĩu we wakorwo wĩ mũndũ genuine na ndũrenda maũndũ maingĩ rĩ, ndũngĩona mũndũ wa gũgũteithia. Rĩu we no ũteithĩrio nĩ Ngai waku na mũndũ ũrĩa ũkwĩra kana Wangari nĩ ũinaga wega, nĩ ũtũinagĩra wega. Mũndũ ta ũcio okorwo wĩna thĩna ta ũcio agagũikĩria kĩndũ. Na nĩkĩo wona niĩ nditindanage. Na nĩ korwo ndĩ mũndũ ta acio ũndũ ta ũcio rĩ, thaa ta ici ndĩrakwĩra kũngĩrĩ na ngurubu ya aini me Blue Spring kana kũrĩa kũngĩ magĩthondeka nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra legend wao. Nĩwona? Nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũini mwenzake. No rĩu ndũngĩona, ona gũtirĩ nginya, ona ũrore nginya gũtirĩ mũndũ nginya ũngĩ post nĩwetha we ndũgateithĩke. Tondũ aini nĩ magĩire ũiru na arĩa angĩ. Nĩwanyita? Kwanza sana aini aya a secular. Wona? Okorwo nĩ ta aini a gospel nĩwona nĩ manyitanire. Ona manyitana ona merane atĩ ona no ũkĩiguaga ma scandal mao nĩ maiguaga gũkũ mĩtandao-inĩ atĩ mahothithia kũrĩa gwatorokĩria icio ingĩ nĩ ciao megune nacio. Nĩguo gũthiaga. Andũ me wĩra. Rĩu naniĩ ta andũ naniĩ ndĩ wa Ngai rĩ, niĩ ndũgamanaga na Ngai wakwa. Na ndũgamĩte ũguo rĩ, na ciana citũ rĩ, maitũ no egũthikwo ndakarara igũrũ. Tondũ Ngai ena ithuĩ. Andũ ta inyuĩ mumire o kũu mumire Thĩka muoka gũkũ. Mũrĩ ona nyuĩ no muoka na mwanyitĩrĩra. Githĩ tiguo? Na arĩa angĩ taguo. Gũtirĩ mũndũ ona ũngĩaga. Niĩ njĩraga Ngai nĩ Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ angĩaga gwĩka atĩ ona nĩ ũgũtema mĩtĩ ta ĩno uge andũ nĩ hũrai mbaũ mũndũ aharũrũke. Tondũ mũndũ athiĩ tĩri-inĩ ona ũmũthike ahana ta atĩa kana ũmwĩke atĩa mũndũ ũcio wake nĩ ũthirire na ndaramenya. Ĩni. No rĩu metagĩrĩra we nĩgetha ũconoke. Nĩwanyita? Aini. Tiga gũthaka na aini. Ũkuona tarĩ kĩĩ kĩratũma makorwo makĩbehave hihi nĩ korwo rĩngĩ we ndũnyitanagĩra nao? Niĩ reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ warĩ mũnyitanĩri na aini na andũ ta niĩ. Nĩ twathiaga tũgathiĩ kũrĩa gwaku ũkaigua mũndũ akaina njĩtagwo. Nĩwanyita? No niĩ nĩ ndathire ngĩgĩa na mathĩna tondũ ti hĩndĩ ndambĩrĩria gũkuĩrwo. Ngĩona haya, ngĩona gũtirĩ mũndũ weka atĩa. Ngĩona niĩ matiranyitĩrĩra. Onawe kwĩrĩ onawe no ũkĩigue mũndũ ena ũndũ nawe ũthiĩ. Tondũ angĩkorwo ũthiĩte ũkanoga, no we gwaku gwakinya mũndũ ũkĩona gũtirĩ mũndũ ũroka gũkũnyitĩrĩra. Na niĩ ngĩkĩmenya naniĩ ũgĩthiĩ kwao atĩa. No niĩ nĩ nduragwo nĩ mũndũ ndĩramenya ndanagũthiĩra no nĩ ũranyitanĩrĩra na mũndũ itathiĩrĩire ũkarega gũthiĩra. Waigua no nginya ũturwo. No ũturwo nĩ mũini wanateithia, wanaikara nake ũkanina mwaka mũgima ũmũteithagia nginya ũini wake ũgakinya handũ, no ona aigua na ndangĩenda nginya ona gathimũ gũkũhũrĩra kana gũkwĩra pore. Nĩwanyita? Rĩu nĩ kuonania atĩa niĩ ndĩ mũru. No niĩ ndirĩ mũru ona hanini tondũ ona Ngai e igũrũ nĩoĩ maũndũ makwa.
twĩ hau ha kĩrĩa rĩ, twĩ hau ha gũkwĩrwo rĩ, kana ha gũteithania na aini rĩ, Watura baba wanyu nĩakuire 2020 na brother yaku nake arakua mwaka ũyũ mweri wena. Kahinda kau andũ aku magũkwĩrĩire rĩ, hihi aini nĩ mokire hĩndĩ ĩyo? Tarĩu baba wanyu akua nĩ mokire? Hĩndĩ ĩyo mokĩte aini arĩa mokaga rĩ, mokĩga aini erĩ. Ta rĩu he mũini ũtandiganagĩria wĩtagwo Kuici Chris na he mũini ũngĩ wĩtagwo Shiko Chepchumba, na matitiganĩirie. Okorwo nĩ ta ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, na no manyitĩrĩire, na mũini ũngĩ wĩtagwo Linde Wanja. Rĩu nĩwe ona to kũheo mbeca, na mũini angĩkũhũrĩra tu akwĩre wĩ pore, Ngai eke atĩa, na mũini ũngĩ wĩtagwo Wanja Asali nĩanyitĩrĩire mũno. Hatirĩ mũini, no gũtirĩ andũ itandĩkĩire ũguo mũini ndĩna kĩ. Na rĩu ngũrie rĩ, thaa ici nĩũmandĩkĩire message othe? Na ti atĩ ndirĩ ndathiĩ kwao rĩu arauga atĩ ndithiaga, ndanathiĩ. Ona ta rĩu harĩ ũngĩ ndĩrandĩkĩire na nginya last year ndarĩ kwao, arĩ ona maũndũ, nĩwona rĩu ti kuga atĩ ndũthiaga. Ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, kuma wandĩkĩra aini aya mũinaga nao message rĩ, kũrĩ mũndũ ũrĩ wakũhũrĩra thimũ? Aca. Agakũria Wangarĩ, ndaigua nĩ atĩa gwathiĩ? Gũtirĩ. Gũtirĩ. Nginya pore matirĩ makwĩra? Gũtirĩ. No ma presenter ta Raskago mahete pore mũno, ta Simon Kibe, ona by the way Simon Kibe ona auma gũkũ ona ũmũthĩ, ũyũ wa Jamba TV, na nginya nĩarandangathĩire free of charge, na nĩiratangathwo nginya rĩu kwa Jamba TV. Haya, rĩu ngoria atĩrĩrĩ, ũgĩtũtarĩria ũhoro wa wĩini waku rĩ, nĩũgũtwĩrĩte aini wanamanyitĩrĩra nginya kũmakochi. Hihi nĩ aini tarĩkũ wanakorwo nao haha kwa haha ũkarũgama nao kũmatrain rwĩmbo? Nĩ aingĩ, na nĩ njuga ta Joyce wa Mama, nĩtũikarĩte nake gwakwa mwaka na nuthu, o ngĩmũkochi na ngamwĩraga nĩagathiĩ kũnene, na rĩu nĩma nĩakĩpikire na nĩathiĩte ona kũnene kũu. Nĩ aingĩ mũno, nĩ aingĩ, a Jane Supu, a Shiru, nĩ aingĩ. Na rĩu acio othe ũnyitĩrĩire rĩ, matirĩ maroka? Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, no ngwĩciria no megũgĩũka. Ũkũmera atĩa? Nĩngũmera atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩiganagia, na mũndũ nĩaririkanaga kawega o kamwe tu mũndũ anekĩra mũndũ. Ona mahinda marĩa mũndũ akoragwo hatĩka-inĩ nĩeraga Ngai ririkana kawega kamwe ndanagwĩka, na Ngai nĩamũririkanaga. Rĩu onao mangĩririkana mũndũ akire ũguo amenye kawega hihi wakamba arananjĩka. Ũkuga ũhoro wa aini matinyana na kiumia gĩkĩ nĩtũronete he mũini ũmwe ũrateithagĩrĩrio nĩgetha tũronire agĩteithĩrĩrio. Atĩrĩrĩ, ngwĩrire andũ me wĩra Gĩchirũ wa Oakland, na rĩu ũguo rĩ, nĩndaiguire karũgano anga ekire agĩcoka akĩhonoka. Kũhonoka ndũgĩtuĩka wahonoka tondũ nĩwathĩna, aca, kwa Ngai gũkĩrĩ indo nyingĩ ũngĩgĩthĩna atĩa. Ningĩ mbeca ta icio ũkĩoya ndũramenya ũrĩa ũgwĩka atĩa, nĩwanyita. Rĩu ta rĩu hau no ngĩrora reke ngwĩre, hau ũrore ũguo na ndarubini, nĩwamenya handũ haha icio ciothe iretio, handũ arĩa maretia he kĩgĩna nao merenda atĩa, makorwo nakĩo. O ikĩrĩhagwo harĩa he kĩgĩna marenda gwĩka atĩa, thiĩ ndikwĩrire industry nĩguo thikũ ici iratwarithio. Ĩni. Koguo nĩgũkinyĩte ũndũ atĩ aini matingĩkũnyitĩrĩra. We ũtarĩ kĩndũ ũroywo rĩ, ũranyitĩrĩrwo nũ? Hatirĩ kĩndũ ũroywo. No korwo he kĩndũ ndĩroywo haha mangĩhana ũguo. Ĩni. Hihi rĩ, aini aya rĩ, nĩgũgwĩtigĩra magwĩtigĩrĩte hihi tondũ nĩmarona we ndũngĩmetĩkĩria gũkorwo mena ungumania wa gĩthemba kĩu? Na ona gũtigĩra no nginya makorwo manjĩtigĩrĩte tondũ ona ndingĩgĩtĩkĩra. Niĩ nyendaga gũthiĩ ndĩ straight.
ona ngoragwo ndĩ straight ona gũkũ itũra ritũ andũ nĩ moĩ ngoragwo ndĩ straight rĩu nĩwona rĩu ndigĩtindaga haha gatuka-inĩ gakwa nĩ mamenyaga ndĩ mũndũ straight na nĩguo Ngai augaga tũikare tũrĩ straight nginya thogora-inĩ witũ tũkoragwo twĩ straight nĩwonaga nginya ona wĩini niĩ kũndũ guothe arĩa manjĩtaga nĩ mamenyaga we ta wakambera no nginya agoka to niĩ wanengera ũrĩa twarĩkanĩra niĩ ndikaga gũka no nginya ngoka niĩ ndirĩ mũndũ wa kũnyita haha na haha atĩ ngathiĩ gũkũ ngarega gũthiĩ gũkũ ũguo ngoragwo thiĩte ndĩ mũndũ wa straight na nĩguo ngũtũra nĩguo tũrĩ hau raini-rĩ koguo no wĩkĩre ciugo ici njiguaga ikĩrwo atĩ thũ ya mũini nĩ mũini no mũini na nĩ ndũranjũ ona niĩ no njugaga ũguo tondũ macambĩki ũkĩrĩ namo na makwendete-rĩ na rĩngĩ angĩ matirĩ maragĩkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno-rĩ hihi no ũkĩheane namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũtũma ũteithio wothe angĩkorwo nĩ njũĩ kwĩ macambĩki na arata ona andũ aingĩ matarĩ marakinyĩrwo nĩ ndeto ĩno ona hihi no gũkorwo kũrĩ o aini matagĩkinyĩirwo nĩ ndeto ĩyo na nĩkĩo nĩho wauga ndingĩmatuĩra tondũ mũthenya ndũrumagwo ũtarĩ mũtuku mũndũ ũrĩa ũngĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno kũhĩtũkĩra ceceni ĩno namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 538 771 0722 538 771 ĩkũruta Florence Maina ngũcokia hau ha wĩini hanini waiga we ndũrĩ wetwo handũ ũkaga gũthiĩ niĩ ndirĩndetwo handũ ũkaga gũthiĩ wanetwo tondũ twanona aini magĩ frustrate thĩinĩ wa industry ũkaigua nginya mũndũ mũini akanethire handũ ndarĩhagwo hihi wanakorwo na challenges cia mũthemba ta ũcio niĩ-rĩ niĩ kuma tene ndirĩ ndakona challenges cia gũthiĩ ngaga kũrĩhwo o tiga nĩ oro rĩu o mwaka ũyũ nĩ ndetĩtwo kĩrabu kĩ harĩa nona harĩa ũgĩthiĩ na Ruai bridge-inĩ ya Ruai kĩrabu kĩrariganĩra nĩkĩ kĩ haho kĩrĩ o hau ũguo kĩrabu kĩu nokĩo ndatunyirwo ngĩtunywo ciringi 30,000 magĩcoka na kĩrabu kĩngĩ gĩtagwo Sema Lodge Sema o ĩno ĩratunyĩte Kanaite mũthuri ũcio nĩ andunyire mbia ciringi 10,000 ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ andĩha nĩ ndatunyirwo twĩna Lady Wanja na ndirĩ ndatunywo handũ hangĩ kuma rĩrĩa ndanjirie wĩini ndatunyirwo kĩu kĩa harĩa kĩa mũthuri wĩtagwo Kamau o haha bridge-inĩ ya Ruai ũgĩcoka na gũkũ kĩrabu kĩu kĩ hau kĩa mbere na ngakiuga Ngai-rĩ no marĩonaga maciaro tondũ mũrĩ ithithino yene-rĩ githĩ ndagĩcũnagwo nĩ karũcamio ka Ngai hau hagweta ha mũrĩi wa thithino yene-rĩ na ica ikuhĩ nĩ tũronete bado kũrĩ ona aini marakorwo magĩkũĩrwo atĩ hihi manarũma ciringi hihi ya mũndũ hihi wanakuĩrwo hihi we wanekora handũ ta hau kana hihi wanahĩtũka nayo nĩgetha mwĩroreri akorwo agĩtherwo handũ niĩ rĩu hakwa ndirĩ ndahĩtũkana nao tondũ nĩwakĩigua matigĩũkaga ndahĩtũkana nao no nĩngĩiguaga o mĩtandao-inĩ ngakĩigua nĩ makĩrĩire cia mũndũ wakuĩrĩirwo ndĩracigua gũkũ mĩtandao-inĩ ngakĩigua nginya nĩ matwarĩte mũtumia ũngĩ atĩ nĩwe nyina wa mũkui nĩgetha marĩe mbia ndĩ ndiakũhe karũgano nĩ tondũ ndirĩ handũ ndĩrakĩrũmĩrwo-rĩ na ingĩkĩona ona kĩhĩ reke maikare ũguo nĩngũteithio nĩ macambĩki na arata aini ta acio-rĩ kana andũ ta acio-rĩ ũngĩmera atĩa niĩ no ndĩmerire atĩrĩrĩ matige maũndũ macio please ndamũthaitha na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru mũndũ nĩ aiganwo nĩ thithino yake tigana na aina thithino ciene indo cia thĩ nĩ cia gũthira angĩkorwo maitũ Bethi ndarĩ muoyo ũmũthĩ nama gũkũ thĩ ĩno kĩa mũndũ nĩ nda na gũkũ thĩ tũikarĩtio nĩ maũndũ matatũ peke yake kũrĩa na kũnyua ũcio nĩ kĩa wa mbere na kũrĩa na kũnyua no nginya ũrute wĩra nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wa kerĩ nĩ gũkoma no nginya ũkome wakĩruta mawĩra no nginya ũkome macio nĩ maũndũ merĩ wa gatatũ nĩ gũkua gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũrehete thĩ ĩno ũguo na kana nĩ ũgĩe makoroba kana nĩ wĩke atĩa
ngwire nduri hindi ugekira nguo igiri muthenya umwe no ukorirwo wi muguruki na ndugekira iratu igiri na ndugakoma mariri meri urikomaga o uriri umwe na ndugatwara ngari igiri rita rimwe no wiki atia uguo wamenya uguo ukenda mundu uria ungi toria wiyendete we mwenye na ni ugatura na uguo noguo ingimera niguo. Yes, ndumiriri yaku ya mwisho kuri mashabiki ukumera atia? Mashabiki, ndumiriri ya mashabiki no njugire Ngai wa mũrathime ni mungenagia muno to mutire mwan let down. Mwaigua Ngari wa Kambera arathie kuinahana mufurikaga kuu tamba ngakena mwene agakena na ni ngamukenia mukaigua wega. Ngai wa muoyo aromurathima na muture mwikeneire. Haya tukirikiriria ri dedication ya rwimbo ruria wainire mamu wanyu hihi no ututua nini? Ni ruritu tondu riu ona kuria ngamuriha naki na riu ona ndangirihika riu no akimenya ari ukiri-ini no ni no ndimwirire athie thayu maitu witu ahuruke uhoro ni tukonana na ni ngakena tondu ni njikare nditheretie uria mami witu arakoragwo etheretie na ndari uru na mundu na ni njikare nditheretie o uguo njikaraga itari na uru na mundu na ni njui ni ngona Ngai na ndona Ngai no tukonana. Tuingie na rwimbo rumwe. Mami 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 maitu aimire ona kunjiara mami na niguo wari na thina mami gicagi kia maruma nenga kuri anake mami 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 maitu mami witu maitu mbethi huruka uhoro. Pole sana Wangari na ningi mbere tubicokie ngatho ni undu waku wa gwitikira guka guikara na ithuĩ na gushare rugano ruru rwaku na tuge ni pole muno ni gukorwo uguo waiga gutire wihotaga kwira gutire wienjaga igoti ni tukwihoka ati ona aini aria megukoma kirore rugano ruru na andu othe to aini aria hihi megaga kunyitirira andu kana kunyitirira mundu mwana rutithania wira nake kana mundu ana guteithia handu ni megukorwo magitikira gukorwo magicenjia mithiire yao. Ithuĩ twere kwendithĩria mamu wanyu ahuruke thayu na Ngai wa muoyo athie na mbere na gukuhe hinya. Amen. Niguo turi hau ri kia mwisho biũ kamwira tuhingite ri andu na guku nja kana society ni koragwo hiukitie hihi muini ni mundu wina mbeca gatibu gaka mamu wanyu eherete ri hihi society ya guku kwanyu ri irakuhiukia na njira ihana atia? Reke njuge atiriri thiini wa itura riri ritu andu ni merutagira muno na ni maratunyitirira no menye guku ni gicagi menye mundu nginya akiona ciringi 500 ni hinya uguo ona mundu akureheire 100 mundu ucio akuhete milioni ciake ciothe no anyita no ni gukiri andu makiroragira na acio ti andu a itura ni andu anyu family cianyu tondu no nditu mundu akurora akauga ucio ri tutigana tia ona gutwara mbia kuu tita gutwara kuri iria ingi ucio ta riu ndagigeretwo mbeca nyingi takini aini nona no riu ri gutire mundu uramenya gathiri gako we mwenyewe ni uramenya ona kiri tukite no nawe ri ukakiyumia ani ngeumia ta mwana wa kairitu. Thank you. Yeah.